Mĩhang'o ya gũkũngũĩra thigũkũ ya Easter ya mwaka ũyũ nĩyonekanĩte gũthiĩ thĩ na gĩkĩro kĩnene ĩkĩringithanio na thigũkũ o ta ĩno mwaka mũhĩtũku. We celebrate Easter because of the death of Christ. Yeah, and we felt like, you know, just come, hang around, yeah, and just feel the vibe over here. Kũringana na ahũri biacara matiganĩte, biacara nyingĩ itinagacĩra ta ũrĩa merĩgĩrĩire mambura-inĩ maya ma Easter kumana na moritũ marĩa magũmĩire bũrũri. Biashara vya leo vinaenda polepole. Pesa zinakuja kidogo kidogo. Niingia asubuhi nikapata pesa kama 200 kufika zioni. Kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi no gĩcunjĩ kĩnini kĩa Kenya kĩyumĩririe gũkenerera mambura maya ona gũtuĩka namba nene ya arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ mbeũ njĩthĩ. This time round, because we never got the chance to like go and unite with our family members, we decided to come over here and just spend. Na kuo rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi mũingĩ ndũneyumĩria na njĩra nene. Mũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi Anne Wangui nĩaugĩte mũingĩ no gũteta ũrateta nĩ wagi wa mbeca na ũguo kuona arĩ njĩra njega ya kũhonokia mbeca iria ingĩhũthĩka mĩago-inĩ ta ĩno na kũrorio mĩhang'o-inĩ ĩngĩ ta ya kũrĩha bithi na kũgũra irio. Kidogo wageni mwaka hii si kama mwaka jana. Mwaka jana compared to this time, even the living has gone down. Wengine tunawauliza kwa nini wanaacha wenzao nyuma, wanasema uchumi ni mbaya. However, tuna encourage even the next time to come, see what we have, because what we have belongs to them. Maya mothe makierekerio gũtebeba kwa ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũcũngĩrĩirie namba nene ya Kenya kũrenga mbeca cia mahũthĩro ũndũ ũmwe na cia ikenero. Take heart. Times may be bad, but at least take some time off, spend time with your families. That's what matters at the end of the day. Nimekuja hii area Gravity, kuleta watoto, kuna vitu mingi sana za kucheza. Pia hii ndio time fit ya kushirikiana na watu wasiojiweza kwa sababu hatujui wako mahali gani pia. I know people are suffering, we better tuona dogo kidogo, but hapa hivi tumejaribu ile kuweka pamoja. Watu hata ule mnaiko kidogo kidogo apate. Hata kwa mchezo pia tumepunguza bei zetu because of this Easter. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.